ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya salama zetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya salama zetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili Baba, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa. Oh, haleluya, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Oh, haleluya, unastahili wewe. Wewe ni sababu ya furaha yangu, wewe ni sababu ya amani yangu. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Wewe ni sababu ya baraka zangu, wewe ni sababu ya uzima wangu. Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Haleluya, unastahili, hakuna kama wewe. Wewe ndio salama yetu, wewe ndio uzima wetu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunapoenda kukupa ibada ya sifa Bwana, pokea sifa na utukufu, wewe uishi milele. Tunaomba uwepo wako uwe mahali hapa Bwana, njoo utukuke Bwana, njoo uchukue shukani Bwana, maana hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe. Tunaomba utuongoze, utuongoze Bwana, katika menendo yote tuongoze. Wewe ni sababu ya uzima wetu, wewe ndio umetufikisha mahali hapa Bwana, ili tukupe ibada ya sifa, ili tukuabudu Bwana. Haleluya, Yesu, tiga kuwa Yesu, we mwana wakwa, kumatamenyana nawe, ndiye digerira, notekaira maondo, maikena manene, okageya ngoro yako, mwathani ndekekuga, tiga kuwa Yesu, wadudore raga kima
kwariria ose muthindikanie ose thecetongoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩna hinya wa gũtoria nĩũrĩa umana thĩinĩ tiga gweterera opinioni aratakana he mũndũ ngwenda kwariria ose muthindikanie ose thecetongoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩna hinya wa gũtoria nĩũrĩa umana thĩinĩ tiga gweterera opinioni aratakana ithuĩ tũtũũraga nĩ kwĩyũmia manana cia Ngai ĩno ndĩkwenda mũndũ aũkwa ngoro na ithuĩ tũtũũraga nĩ kwĩyũmia manana cia Ngai ĩno ndĩkwenda mũndũ aũkwa ngoro na ihenya. Daudi aikarire thĩ agĩka mathabu mawe ndonire ũmwendete naguo bara wamũrũĩrĩire ũtonga wamũheire kũnyitanĩra nake njuge Ngai mũtheri niĩ ndarora kũrĩa nyumĩte wona Ngai mũtheri ndarora kũrĩa ndĩrathiĩ Ngai mũtheri niĩ ona kũrĩa ndĩrathiĩ Ngai mũtheri hĩndĩ mwĩhokeire maica makwa Ngai mũtheri 2020 ndĩngũtamborete angagwekerera niĩ ndarora kũrĩa nyumĩte wona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte wona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa niĩ ndarora kũrĩa nyumĩte wona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte wona Ngai mũtheri niĩ ona kũrĩa ndĩrathiĩ wona Ngai mũtheri wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Huti ũcio ũngĩ ũmũria kĩũria kĩmwe na tondũ nĩ watuire itua rĩa kũrũmĩrĩra Ngai ũyũ ĩ mũrie na tondũ nĩ watuire itua rĩa kũrũmĩrĩra Ngai ũyũ rĩ nĩkĩ gĩatũma ũkue ngoro mwĩre ũkĩria wĩtĩkio mwĩre ũkĩria wĩtĩkio wĩhande rĩngĩ na wĩrĩgĩrĩre wapi sangwe na vigelegele. Haleluya. Onai nĩ wendo thariata Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai